Waki wa thibitari wa Kiganjo level 3 wodi-inĩ ya Kameno Thika nĩ ũrĩkĩtie kwambĩrĩria. Waki ũyũ ũkĩrugũrio nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ũrĩa ugĩte thibitari ũyũ ũgũkorwo na marĩrĩ 28 ma atumia aritũ, marĩrĩ 10 ma arwaru a gũkoma hamwe na thieta. Gũkũ akiuga ũici wa ndawa thibitari-inĩ rĩu nĩ ũgũkinya mũthia thutha wa kũgathĩka mũtambo wa kũramata dawa cia Kiambu. Nimetuma watu ambayo wamekuja kuunganisha mtandao mpya ambayo tunaita ERP kwa hii hospitali. Huo mtandao ndio tuelewane na nyinyi ambao tunashikanisha saa hizi, kuna watu wako hapo. Ni ya kuhakikisha ya kwamba tena, kwa vile mimi nilisema mambo ya madawa kukosa kwa hospitali ninamaliza, na nimekuwa nikinunua madawa, lakini saa zingine yakifika unasikia madawa haionekani. Huo mtandao sasa utatusaidia kitu moja: kila dawa ikikuja kwa hiyo hospitali inawekwa ndani ya mtandao. Waki wa thibitari ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kwaũra aikari a Kameno mũrigo wa kuhaga thabarĩ gũthiĩ kũmatha motungata ma ũrigiti kũraya na mũciĩ. Aikari aya makiuga rĩu matirĩthumbũkaga rĩrĩa marwara. Tũrĩ akenu mũno nĩ kũreherwo thibitari haha Kiganjo. Tũrathiaga kũraihu mũno kũrĩa level 5. Atumia arĩa mohete nda ngwĩciria no mũmenyaga thabarĩ karĩa tũrathiaga, na tũrĩ akenu mũno nĩ county government ya Kiambu. Nĩ tondũ ithuĩ ta ithuĩ atumia tũragĩa ciana, kaingĩ nĩ tondũ thibitari kũnene ũrakora atumia maraherwo njĩra, okorwo nĩ kiriniki tũgĩtwara ciana ona ithuĩ tũgĩthiĩ twĩrĩ aritũ, ũgakora tũgĩgakinya kũrĩa nĩ tũremereirwo mũno. Ũndũ ũngĩ ũtũkenetie nĩ Wamatangi Care. Andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno through Wamatangi Care. Wodi ya Kameno nĩyo wodi ĩrĩa nene mũno Kiambu na gũkũ bũrũri-inĩ, amu gĩthurano-inĩ kĩnene kĩrĩa kĩrĩga yarĩ na aikia a kura makĩria ya 55,000. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kiganjo Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.